oko ni tuguthie kundu kuhoya twanathie kuingithwo twamenyete ngurunga kuria ikoragwo guthaitha Ngai ukehinga kuria tugathie ngurunga tugatinda kundu nginya twathia ithio to tutire itambaya tugachallenge ni akurindu tukerwo ni turahitia nginya tukimenyera riu no nginya tugithie ngurunga mundu agakua gitambaya riu my friend niwe warugaga irio arugaga cai gwake rucini akanengera kairitu gake gaturehere maingi nie na kamwana kairitu ni gahota guthie kwigirira gwi tatawe na kau nungu ciene ko mahotete ku manipulate uria mekwenda riu sapa akaruga ringi akaruga nyingi kamwana gakaria gagatigia nie ndari ya gwake gacoka ngathie toro tugathie gukoma na mwanake kamwana riu mucii bara yari nene tondu na gacokire gakiro ndugacoke kuria irio icio mutumia ucio akoragwe murogi ni urirogwo ni sister ya muthuri riu ningigona ni ndiramuhe irio na ndarenda guciria no ni anyumburiire niliambiwa ni mchawi ndio sikuri no riu to ni arithia hoteli ni aciriaga na tonde hota guthie kuria kura ta sister yake gucaria aunti yake akaria riu hau niho twakinyanithie kihiko gitu riu giakinyite hau nginya riu riria anjirire ni arenda kuhikia Jane Muthoni akuhikia Jane mwaka uriku Jane Muthoni ri aretio horo wake tene gwiciria mari kiario kiundu mari ona matanya tondu onoka ri sister yake ni oigaga brother yake athie Kasarani na ni oigaga athie Kasarani anga handu hetagwo anga Haisa kou ni Jane Muthoni waikaraga koguo ni kuathiaga riu atua gucoka muri no aranga akinjira ni ndakimenyaga ni acokire ni arikirie shughuli ciake Kenya na agathie Nigo no ririkana hihi hende o makihikania kware mwaka ta uriku uhiki wake wekirwo gwiciria kindu 2019 ndiroria atiriri haha kwira ni akuhikania ri kware mwaka uriku iyo ni around 2014